Ngonya cia Hsbc na ciambĩtĩka cia Ngonya cia Hsbc nĩ ciambĩrĩirie na iria gĩtabanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai. Timu ile represent timu ile arũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-ini cia HSB, timu ya Shujaas nĩ marahotire bũrũri wa Mexico na point Mirongo kenda na point Mirongo ina na imwe kwa Pointi Noti, na thutha mutheri marathi kuhota timu ya Uganda na point Mirongo iri na kenda kwa Pointi. Mugwanja makionekana kwambĩrĩria mbĩtĩka ici na njĩra njega. Reke twamũkĩre riboti ĩno ĩrĩa haragĩrio nĩ Mwangi wa Gĩcohi.